Kahinda-inĩ ga kiumia kĩmwe rĩu, ateti matiganĩte makoretwo magĩtabania cikaro na mũingĩ matũũra-inĩ ma Olkalou, muoroto arĩ kwendia cioneki ciao rĩrĩ meyumĩrĩtie kũhũranĩra gĩturwa kĩa mũmbunge wa Olkalou, na kuona wĩra wa ũtambia wa thitima na ũkũria wa gĩthomo nĩ ũrekĩrĩirwo mũno nĩ mũtigaire Njũgũna wa Kĩaraho. Ici nĩ imwe cia tabarĩra iria meranĩire gũtigĩrĩra nĩ ciathiĩ na mbere. Basarĩ no tũganagĩrwo ĩyo nĩyo ndĩra kũmwĩra mwaka ũyũ ndaga kũmũne ũrĩa ciagĩrĩire mũtikanahe wĩra 2027 tondũ nĩ ngũmwe basarĩ ciagĩrĩire. Oho nĩ makũmithĩtie ateti arĩa makoretwo makĩhũthĩra irumi o hamwe na ikundi cia nyanake nĩguo kwĩmathĩra ngumo ya kĩũteti. Gũkorwo ngĩrũĩrĩra aikari a Olkalou othe makorwo makĩonana thitima ta icigo iria ingĩ tũramenya thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Icigo imwe thitima nĩ almost 100%. Gũkũ nĩ ngũkorwo ngĩgeria gũkinya hau. Mũndũ ndagoke gũkũ arie mĩario ya gũcogera ngũĩ na gũcinda itũra rĩrĩ. Mũndũ raigua ena ruo rwa ngoro athiĩ karĩrie kwao. Gũkũ tũtigĩaga mbara. Aikari a Olkalou maugĩte marabatara mũmbunge mũikari wa Olkalou na ũrĩa wĩna kĩoneki gĩa gũkinyanĩria tabarĩra citiganĩte cia ũkũria o agĩthingataga thayũ. Mheshimiwa ũrĩa ũkũingĩra gũkũ atũrutĩre wĩra na nĩkĩo thaa ici tũrauga tũtirarora kĩama tũkũrora mũndũ ũrĩa aratũrutĩra kĩ. Mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni ona kũhana ũguo augĩte kĩama kĩu nĩ gĩkarũgamia mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa mũmbunge wa Olkalou kuona mũtigaire Kĩaraho athurĩtwo na kĩama kĩu. That was a seat at the Jubilee Party and we as a Jubilee are ready to field a candidate and to ensure that we retain the seat on behalf of those of us in the opposition. We will be talking to the people of Olkalou and we'll be asking them to give us their support. Ribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.